Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega maundu no marathie na mbere kuhiuha guku social media thutha wa ndeto iria irangikorirwo ikiyumiria gatagati wa cukuru ya Nairobi Mother-in-law na mutumia wake. Ni ndeto iragikorirwo igitiga andu megegeire ni kuona uria family ino irakianikana. Ndeto nyingi ni ciyumiritie thutha ucio gugituika ati cukuru ya Nairobi ni aragikorirwo akihanyukio thibitari kuria nginyagia ihinda riri kuratuika ndakiiguite. Na before twaritie ndeto ici cikigie cukuru ya Nairobi njitikirie nyambe gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithu hingo ciothe na kwamukira video citu niguo kamenya maria marakiyumiria guku nenda-ini. Cukuru ya Nairobi ni akiri mutugo wa gugikorwo agika tu prank tuigana na guku social media, na koguo thutha wa ndeto ino gukorwo ikiyumiria andu aingi matinagikorwo magitikia ati ni ti clout maragi chase. No thutha ucio ni turagikorirwo tukiona mbica ici kirekererio guku social media ugituika ati cukuru ya Nairobi hacike na ati nginyagia ihinda riri ni mukomu thibitari na ndeiguite. Ni ndeto tutakiri turagi confirm no turathie na iria magikorwo makirekereria nenda cia ukinyaniria ikionekana ta cia hahura mashabiki aria matakoretwo magitikia cukuru ya Nairobi, na ndeto ici igikoretwo igithie gatagati wake muhiki wake na nyina wa muhiki wake uria ni Mother-in-law uria maragikorirwo makianikana muno na mundu gwitwo cukuru ya Nairobi guku nenda-ini cia ukinyaniria. Kuratuika cukuru ya Nairobi arakorirwo akiringika thutha wa gugikorwo akiaraniria na mundu fulani thimu-ini, na hau niho aragikorirwo agitengerio thibitari kuria mbica ici ciarekererio ni mundu uyu ureita manager ya cukuru ya Nairobi, na gugituika ati ni aremetwo gukira no ni arathie na mbere na kurorwo wega kuri aria matani maretikia ndeto ici tondu cukuru ya Nairobi na timu ino yake ni mari mutugo muno wa gukorwo magikia tu prank twa muthemba ta uyu ati mundu ni arwarite ndaraigua ni akomire thibitari. Koguo ni ndeto irathie na mbere na kurehe ciuria nyingi kuri mashabiki. Ndiwe kana we ni uretikia no ni ndeto ya ma kana ni ndeto tu ya imwana ici gugikorwo igi clout chase. What do you think? Tukorwo tukiaraniria down the comment section. Turathie na mbere na gukurehera maria makoretwo makiyumiria over the weekend. Ndeto nyingi muno cikigie Mary Lincoln iria onacio irariririo guku nenda-ini cia ukinyanira. Tugukorwo tugicimurika in our next video. Make sure you turn on your notification no like your video kana video ino niguo tugakimenya ati ni video urakienda guthie na mbere na kwamukira. Tucemanie na our next one.